mwirori wa Kameme TV ni mwihoko wakwa tene watidia wega ni mathaa mangi mega toko tugicemania thini wa mitambo ya Kameme TV dereti ya ngundu na ikoro ndaro akigerigia kwa kia mathaa maya ni mo mathaa maria ni njuguna nga toko tugicemania nawe twakirunga ciegie migunda itu tukarora ciegie uikaro na ningi kakwira ona ciegie wonjoria mini mbeca citu na ngumo ya gukuru ni mbeca tukenda ko tukirora kinya icio muthenya wira ndirakorwo ngikuhe giathi na giathi giakwa kiratarie to ati haria twatigirire tukiaria ciegie mathina maria tuko tugitungana na muthini wa miako tuko tukioerera o hau tuthii na mbere ndamadamirũgamia haria ndĩramitigire no ho ngumioerera muthenya wa umuthi na ira twatigire haria twako tukeria horo igi mathina maria tutunganaga namo tugiaka makiria thini wa kindu twitaga material kana ni thimiti kana ni gacuma kana ni kindu kingi giothe tungita kira twahuthira ukorwo tugiaka kana wenda gutwarithia namba ni 2112 kana wigire thini wa rwenda ni Kameme TV Kenya mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thini wa njuguna wa ngamia na iyo iri tukorwo tukinyitanira mundu uria tugutethia nake muthenya wa umuthi tongi ni uria twari nake muthenya wa ira ni ukimenya yendago kienjaga uria mwene augite na niko ndaikira we uga kurehere mundu uwikiri arauga ngakikurehera ni engineer Fafaito thegio muno we mwega bwana njuguna wa nganga o ringi ngakunyita ugeni thini wa mitambo ya Kameme TV thegio muno ngakihoka no ikorwo ugitindia wega muthenya ucio wega biyo geithia mwirori wa Kameme TV muririkanie uri uragitagwo umuhutirio hanini ndina mane yakuri akiamukira maundu maku muhutirio o hanini tukerie horo igi engineer Laban twaria horo igi thegio muno njuguna wa nganga tondu otogwo turari nawe oira na turakorwo tukiaririria uhoro wa miikarire eno na uria andu mangikorwo magiteithika na mathina maria makoretwo mariho ungiingira maundu-ini ma miako na gwaka na maundu mau ni turaririirie ira na turaigua he mamwe mangikorwo mena thina muno na maria marehaga changamoto hari miako-ini na turona hari maundu mau ni turonire maundu mangi kwa haraka ma security na turona maundu mangi marehagwo momo makerehe makarehe thina ringi maria tumetaga na githungu natural occurrence macio ni mawendi wa Ngai tondu ni gukora ni meguka ta mbura na ekagiririria mwaka uthie na mbere no ningi ni tukiuga mbura no ya Ngai no nginya gukienderee na mbere na o mbura yo turauga rimwe ni tuteithagia gukorwo tukinyihia wira wa guitiriria mahiga mai niguo wega biu tondu ni twaririria ira ni turonire ati ona mbura yo tungimiaga ningi no tukorwo tugithio na hathara no hindi iria ya hota guka kura ni koragwo igisave percentage nene muno ya mbeca tondu mai ni makoragwo omo makigira kuria site-ini kuria urakorwo ugiaka haria twatigirire twikiraga turumo harari horo igi material twarikania na mafundi twakimenya uria tukurutithania wira nao twari horo igi material twari horo igi kuri mundu andaga kwigirira na hari mundu thia ugatumana cikarehe maundu maingi muno hihi no twanjiririe hau na tucoke barangi nyohani hari twanjiricia material twari cigi material tuthii uguo nginya muthenya umuthe tugitigirira tutigire ati mundu wothe uraingira thini wa mwako na ukorwo itara hathara niguo riu hari bwana njuguna wa nganga ni tuwega biu uhoro wa material no uhoro wa riba ni indo iria cikoretwo cikigia muno aki na tani data engineer ni njagire gukorwo ngimenya kindu kirahuthira material iriko na ni material ya muthemba uriko o kindu kwakinya ko ni gukoroga he material iria cihuthikaga na he wayo na iria kana cuma iria cihuthikaga taru ni hari handu Y10 cuma tuciitaga Y10 itangihuthika no Y12 ni kuhuthika he handu ndirakorwo ngikuruhana na mwako muno cuma icio wathi kugweta Y16 Y8 Y10 ri harathi undu ngacimenya na binding riu waya icio wakora bwana njuguna ni ati waya icio the moment hindi ria ukwenda guciikira cuma ta icio ciikiragwo haria ciagiriire niguo hagie no ritu uria wagiriire tondu gutire hingo ungikira column dito na umikire cuma ya raithi ya huthu kwa njira nguhi ni gukora hau hatiraingira na wega na nikio ukuona uhoro wa material ni kindu kimwe githumburaga aki muno na taithu tarutani data engineer ni gukora ati material no nginya material hindi ria ngwetia ngetia material iria tugaga ni tukamita material iria yagiriire no ndukarehe substandard ikinyanĩire uria yagiriire to uria turaririe ngenda kuria atiriri nduri thini wa maundu megie material he mundu raugire he thogora umwe mundu akorwo gitungana naguo thini wa miako ni undu wa gutarirwo mathabu macio ni andu aria matamukite githomo kiu hena fundi owe ni hagi gwikira cuma na kuringana nake ri ndagwikira cuma nini
no agekira cuma ĩrĩa nene makĩria nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa gwĩciria atĩ noguo ĩrathiĩ na mbere na kũmia rĩ mũndũ ũcio ona nĩ mwoki aranjĩraga atĩ arora column iria ikĩrĩirwo rĩ arerwo agũre gwĩciria Y16 nĩ cuma mata no atĩ arokira arerwo wĩra ũcio cuma ĩyo yarutire rĩ nĩ ũngĩ arutirwo nĩ Y12 kuga he mbeca ingĩ ciahũthĩrire citarĩ na bata hau hihi no kũrĩ na njĩra tũgĩkorwo tũgĩthema na njĩra ya gũthũkia tũgakorwo tũgĩkĩra makĩria wa ũrĩa ĩngĩgĩbatarĩka niguo tondu tari wa mbere undu ungihota kurora wega ri no hote kuona tari fundi ungimurekereria kana mundu akorwo ndehokete wira ucio wega ri egwitia material toguo ndauga he cuma ungimita Y8 na ni hari ngitagwo Y10 kana Y12 no ugakora cuma iyo ya Y8 hari yagirire gwikirwo ri ndinekirwo ya Y12 hari yagirire gwikirwo ri ugakora yekirwo ya Y8 ni kuga atia hau hatinagia wihokeku mwega na nikio kuona engineer mekuo riu tani ni undu wa kuroraga maundu ta mau ukahota gukurania ati cuma ino yagirire gukorwo i haha tondu hindi iria mundu eka oguo ri arenda mwena wake afaidikio we mwene no ndarenda kumenya ati mwaki aikarite atia kana mwako ucio guthii atia kana ona uri ugoka guikara hau agaikara atia no to riu nikio onaga twathire githomo kia tugituika engineers niguo tukahotaga kumenya atiriri ati hindi iria nyumba teno yakwo ri yagirire gwakwo a strong a standard na cuma iria ciagirire ikiritwo ratio tariu ni hari ratio iria ikiragwo ndungiuga ati ratio yothe ati ni imwe na igire kana ithatu tariu ni hari kagoto na thimiti tagwo ratio kagoto ga thimiti na muthanga na ni hari ya kagoto na muthanga riu icio nicio cietagwo ratios na nicio cifuatagirirwo no ungiaga gwika uguo ci balance ri mwako ucio ndugikorwo wi strong na ndugikorwo wi na hinya ati no wa support hau nĩ thĩinĩ wa ũkorwo ũkĩrora tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thogora ũcio no nĩ mathĩna marĩkũ hihi tũkĩhutĩria tũracoka rĩu tũthiĩ na mbere na harĩa twatigĩrĩire wĩgiĩ material na mũndũ kwĩrehera ũgakoraga imwe citikinyanĩtie mũndũ angĩtarwo egĩrĩre kana ũhe mũndũ wĩra ũcio wa kũgĩra kana wĩra foreman waku kana tũhũthĩre ũgĩ ũrĩkũ hau rĩu harĩa ũgĩ ũrĩa harĩa twendaga kũhũthĩra rĩ nĩ twendaga tũgakorwo kaingĩ tani data engineer ngĩthiĩ site-inĩ ngahota kwionera nie material yenyewe ĩrĩa ngwenda ngauga nĩ ĩno ndĩrenda to nĩyo ngũmenya nĩyo yagĩrĩire hana riu kindu kiega no kumenyaga material iyo tondu wetikira ureherwo material kana supplier tondu ni challenge imwe suppliers ni angi makoragwo mena challenge na no manyitane na mundu witagwo supplier na maikare thi na marie na merane quality ria tugukurehera nino no initiality iyo riu nikio kuona dito no nginya ngonaga na ngamikaga ciua kindu kina na ngamenyaga kindu kiu haria gikuma ona ugakora tarutani tondu ningi ndiraga na miakio minene taruta ya urithi no amenya urithi ni kambuni ikoretwe ikiruta wira mwega na ikoretwo ikiaka nyumba for low income nyumba cia thi niguo cihote guteithia members yao na ugakora ni iteithitie andu aingi muno ugakora nyumba teo ri andu acio ni aingi muno tondu ni ugukora taruta ndina nyumba ta magana mana tengitagwo Oten Terrace Garden Kangundo Road nyumba teo ina nyumba makiria ma magana mana cirakwo kou na nyumba icio no nginya ciakwo uria ciagiriire niguo cihote kuiganira andu aria macigurite members mako makigwa ni maraiganira makaigwa ni maiganite ona ni gukora ona hindi iria kwagia na ni mekwenda gucera kaingi ni njugaga menda guka ni moke hindi iria ndikuo niguo mahote kumatariria nie mwenyewe mundu ina kiuria ni nguhota kumutariria na ngamutwara site-ini na mekuo ona haria mari moka ni tumataragiria na tukamonia wega na mundu ucio akiuma hau ni akenete muno na nikio wonaga urithi ithiete na mbere na no irathie na mbere ona tariu mukawe igwaka witagwo Hilltop na Ikuru mwena wa Naikuru ni mukawa munene muno mukawa kuria milioni ta magana manana no mukawa no a members no ukorwo na cottages koguo ri ungihota kwĩwinĩra thaa ici anjie gutuika member anjie kwĩgatĩra ri agĩrĩire guthie na kũu na anjie kũgata na ni data engineer gwaka mukawa of high quality uri ukihota kurehe members andu customers na niguo members acio makahota gugiteithika tondu naguo mukawa ni mwake na kirathi kiria kiagiriire ucio ni wega ni wira mwega urakorwo mukiruta mwena ucio ndokikorwo tukihutiria cigi material hihi ni mathina mangi mariku aki aya a mbere kana mundu othe withini wa mwaka okorwo agitungana namo hari mathina mangi makuri thiini hari wakire ngigiamba kuruga material hanini ri ni uhoro wa transport okui tondu okui haria ungikorwo ugiakira hakorwo ringi hi ni haraihiriirie
na haria fareri njega ta ya rami ukorwo ni ukuingira kilomita 2 na 3 na ukore bare yo ringi tinjikire maramu na tiri uria tuwitaga black cotton ni gukora ngari ndingi access kuingira hau riu ni ugukorwo wina thina muingi muno wa material tondu mbura ingiura tungicoka haria twaririo horo wa mbura igatuika niyo disadvantage ni athukia riu tondu ngari ndingi access guthie nginya haria mwako-ini na mwako ukarugama tondu material ciaga gukinya in time gutire kindu gia gwaka no menye kwaga kindu gia gwaka na ni urehire labor force yekuo andu mekua aria maraka menye muthenya ucio ni ukumariha ni ugakora iyo ni njira imwe huthikaga nene muno ya kunyihia kana kuongerera mbeca koguo ugi ni mundu akorwo akirora riera uria rihana ukarehe material ciaku riria wina maundu mothe ni magoko magikinya ngakenda kuria atiriri riria mundu ari mutaratara-ini wa gwaka ri ni wega ugure material ciothe ucige hau ati ugikanjia gwaka ci hau kana no urehage cienyu kana ungiuga atia ugi uria mundu angenda kuthira thengio muno Njuguna tondu riu uhoro uyu wa kuga ati ni uhoro wa material ri kindu kia mbere ni twambiriire twambia uhoro wa material rimwe ni igiaga na changamoto tondu ni ciukaga ringi bei iguru ugakora no wicirie kana ni ngukigura material ndicige thito ndutage njakage no ningi ukona he challenge ingi teria turaririirie ira uhoro wa security ngikorwo ndiramonitwo wega na igakorwo ni njega ri nicikura management ngikorwo ti njega ri ni kuruta material na ciure ugakora riu no wake na faces na material icio ukirehaga ugiakaga na faces ukona ona niguo wega tondu bata ni material ni irakinya ihinda riria riagiriire ko ni thimiti ko ni cuma ko ni nyamu tuciitaga hoop iron nyamu cia kwara ciothe icio wacirehe ciothe ni gukorwo uramenya face ino ri ikinyite hana na demi project ire handu haigana ona niguo hote gwaka mwirori hau toko tukigweta hoop iron au niho ngoko ngekundira mahai tugicokere ikere karia keri tuthi na mbere na kunya mathina maria tukoo tugitungana na mo ria twi thiini wa kindo athi hara ihudu kenyenyi mitambo ni Kameme TV. Oria nyumire noguo ngucokeria na nyumire ngari ciige hoop iron ni nyamu ndegwa ni cia kwaro thini wa miako-ini ni njui kora maratathi tugo tukiara ningi hone cia kora indo toka ucionera Nairobi kuria gicagi ni kuranga kiria Ngai atunengerera nikio tiri ngeto Njuguna wa Ng'ang'a ikerekaniria keri ria nderetia ng'undu na uikaro tukenda kumenya mathina maria tuko tugitungana namo thini wa waki wa micii itu thini wa waki wa nyumba iria tuko tugiaka cia biacara macio ni mutu akao tukitha kihone muthenya umuthi na baba witu engineer thank you so much nginyagia hau tukinyete ri ndirigo tukite wega muno ngona mundu ni agigo gwibanga ta hau wagweta mundu kugura indo kuringana na haria aracibangira okorwo ni slab ya thi ukagura indo cia hau ciukage na matina nginya twakirikia no ndina mathina ma waki tutina marikia mothe ndina mahari ona maria maingi utigitie na mwirori wa Kameme TV ni ajehokete akauga ati Njuguna wa Ng'ang'a tugikarikia ni okorwo ndimwehereria mathina macio mothe thank you muno riu uguo otoguo waigua bwana Njuguna no hote gukona mathina mau ndi makoragwo mekwe na matiagaga na ni mokaga magakorwo me changamoto kindu kingi ningi kingikorwo gikirehe mathina mangi ni ta kindu ucori cietagwo drawings na icio ciekagwo ni mundu witagwo architect niwe urehaga nyamu cietagwo drawings mucoro wa kiria kirenda gwakwo riu tondu architect angirehe kiria kirenda gwakwo ri ni nguhota kuona uria niki kirenda gwakwo wega na ni nguhota kumenya uria ngu project kiria kirakwo na njira iria yagiriire no ningi haria harehaga thina kungiaga gukorwo drawings ni cithondekeirwo wega na nginya drawings ici ciekwo ucori uyu ungikwo ri ni uthia stages kadhaa ni uthia nginya ugaprove ni ugekwo kindu twitaga kuhetukio kana kuhurwo mihuri ni thirikari ta county government na ningi ni ciendaga gu certify ni andu metagwo NCA body iria rugamiriire waki
na ningĩ nĩ kwendaga ningĩ ũkĩenderea gwaka nĩ kwendagwo nyamũ cia environment ciumaga kwa nema rĩu cingĩaga gũkorwo cikĩrehwo indo icio ciothe in time rĩ nĩ gũkora atĩ we engineer nĩ ũkuona hakĩritũha tondũ ũngĩaka nyamũ ici nĩ cikũrehe challenge tondũ nacio nĩ gũkorwo nĩ andũ a body irĩkũ makũrie ciha maratathi marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩaka namo mwanjie cira na rĩu tondũ tani ndĩ engineer nĩ njũĩ sheria icio rĩ no nginya ngagĩkorwo ndĩ nacio koguo thina nĩ rĩrĩa mũtaratara ũyũ ũracererwo okora nginya mwako nĩ ũrũgamire one hau rĩu nĩho rĩu gũkorwo mwako ũkarũgama tondũ nakuo ndũrĩ na indo icio tondũ naĩ nĩ ũgũkorwo nĩ rĩu koguo hingo ciothe ũkĩambĩrĩria gwaka no nginya ũkorwo wĩna indo icio kuma kwa NCA kuma kwa NEMA kwa andũ a environment na kuma kwa local authority ona ngwĩciria nĩ ndĩbangĩra mwĩrori wa Kameme TV ndereti ya kwarĩrĩria maratathi marĩa magĩũka mahĩtũkĩtio akanjia mwako wake kĩndũ kĩngĩ ningĩ gĩkoragwo kĩna challenge ĩngĩ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩa size of the land ũnene wa harĩa ũraka tondũ wahota gũkorwo ta rĩu harĩa ndĩna project ĩho ya Urithi na nĩ project nene na nĩ kenetie andũ aingĩ mũno nĩ koretwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno na andũ nĩ maracera na magakena ũgakora size ya mũgũnda rĩngĩ wakorwo nĩ ĩka 5 rĩ no ũcori ũrĩa wacorirwo woka waingĩrio harĩa nĩguo ũiganane rĩ nĩguo wanjie gwakwo rĩ ũgakora nĩ warega kũiganana nĩ warega kũingĩrana tondũ no nginya nyũmba icio cingĩrane ũcithime wega ũtigie mita iria ciagĩrĩire ko nĩ mita kawaida ya thirikari nĩ mita 9 bara thĩinĩ ucoke ciage kũingĩrana ĩyo nĩ challenge ĩngĩ ĩkoragwo iho tondũ rĩngĩ nĩ icorirwo ciakĩria rĩu no nginya rĩu niĩ ndĩta engineer njũke ndĩcigucagucie ngathi ngĩcigucagia ngĩcithimaga ngĩciĩkagĩraga level nĩguo nĩ ciakinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire cikane ikinyo iria ciagĩrĩire ũcio nĩ thĩna ũngĩhota kuona kĩhonia mũndũ angĩũka kũrĩ mũtaaramu nĩ kuona kĩhonia tũthiĩ na mbere na ningĩ rĩu ningĩ wakinya hau ningĩ rĩ ũgĩkora tondu kuria kawaida hindi ĩrĩa ũrakari kuri na andũ me site-inĩ arĩa meku arĩa mararuta wĩra na ũtorĩa ire tũraririe nĩ kuri andũ category maita merĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ kuri arĩa tũmetaga unskilled laborers arĩa matarĩ na ujuzi ũcio mũnene na nĩ kuri skilled laborers ta mafundi marĩa mena ujuzi no ũgakora andũ aya othe gwakorwo site ĩna andũ ta 200 kana 300 tondũ nĩ ngoragwo na andũ ta a mũthemba ta ũcio nĩ ũgũkora atĩ hĩndĩ ĩrĩa mekũu makĩruta wĩra wagĩire gũkorwo ũcarĩtie bima kana insurance ũgatĩre ya kũu tondu mundu andu kũu nĩ kũndũ maradiri na cuma nĩ marambata kwĩ mĩcumarĩ nĩ gũkora mundu nĩ atuĩkire careless nĩ gũkuma mĩtino kũu mĩtino nĩ yũkaga rĩu ona ũrĩa tũkoragwo tũkĩ-advise andũ nĩ gũtuĩka atĩ no nginya magaikaraga thĩ every session o wiki no nginya magaikaraga thĩ na engineer nĩ thiaga ngamathomithia kana rĩngĩ ũgakora foreman kana site manager ndamera mũkaririkanagia andũ ũrĩa hatua iria megũkorwo makĩoya o mũndũ harĩa arĩ magokaga magacamanagia rita rĩmwe kana maita merĩ o wiki magathomithio makerwo mũcumarĩ ũigagwo na hana hambatagwo na no nginya hakorwo he ngathĩ no nginya wĩkĩre ngũbia tondũ nĩ ũgũkora mĩtino yũkaga ona ũgakora fundi agĩkoroga haha ũguo cuma nĩ ĩrũgamĩte haha ũguo agĩthi kũinamĩrĩra agakora cuma ĩyambĩte ũguo ĩkamũtheca no ena ngũbia ĩrĩa tũmĩtaga helmet amĩkĩre ũguo ĩkũhutio yenyewe no nake ndangĩkĩhutio ũgakora mũndũ ũcio safe kwĩgitĩra thĩinĩ wa mĩako kwa njĩra nguhĩ na mbengĩ ningĩ tũroraga mũno ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa management ya site mĩbangĩre ĩrĩa ĩbangĩtwo kũu tondũ ũtangĩbanga number 1 no nginya ũmenye atĩrĩrĩ projection ĩrĩa yothe woya ya wiki yo yothe ĩng'imarĩ ĩhiana atĩa nĩ mũthanga ũrĩkũ gũgũka thimiti ĩigana atĩa gũgũka gwĩkata na maũndũ mau ũrarora nĩguo ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũrageria gũkat budget ĩthiĩ thĩ hanini ĩtige gũthiĩ na igũrũ tondũ nĩ ũrenda kũmenyihia ningĩ ũngĩthaka na ũhoro wa labor no ũthiĩ tondũ ta rĩu labor nĩ thiaga nginya ngarama ĩngĩkorwo nĩ mirioni 500 ma gwaka nyũmba labor nĩ thiaga nginya 40% na 30% gwakora icio nĩ mbeca nyingĩ harĩ mathabu ma nyũmba ĩyo nĩ mathabu manene mũno ũgakorwo ona BQ ĩrĩa yoetwo ya gwaka nyũmba ĩyo nĩ yarega kũiganana nayo tondũ nayo labor nĩ thire igũrũ rĩu waki nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ nĩ wendaga mũndũ very technical mũndũ ũkũhota gũkorwo akĩmenya mwakĩre ũrakwo na njĩra ĩrĩkũ na ũrathiĩ na njĩra ĩrĩkũ nĩkĩo ndĩragĩkwĩra rĩu ngakiuga atĩ projection
a part of management ino ya kumenyaga ati haha ni urakanjira ni urako ni urathi haha wiki no guthi hana haha gukoroga muthenya muna haha guthi nginya hana uguo niguo ukaiganania mwaka ucio waku wothe ni ona ndagiria gwiciria atiriri mundu urakorwa giaka muciĩ wake ri ona kine akwenda gubanga amenye ha ni ho ngaka mahiga maitwo haria muthanga witwo haria na ni aramenya atiriri kothi ino ri nginya Jumatano ri ni tugakorwo turikitie kothi ici niguo tuthie tuana niyo tumitaga projection kwa njira nguhi mundu afange no afangira wiki yo yothe ri no afanga to tani to wira riu ni muingi muno gakora ndi Nairobi ndi Naikuru ndi kuria kungi njikaga projection to nani projection iyo ndacoka ngona kana ni yaringana uria ndame projectire thiko igire niguo ikaringana wega. Number 2 ni twaririo horo wa material uria cigukorwo cikingirana na projection yo Tuthie na mbere kana mathina ni makirika mothe mathina mau mothe meho ningi ugakorwo ukona mahe mathina mangi tariu ta urithi ni gukora ni nyamu irandira na uingi wa andu na members makiria ma 30 no ugakora members ya hindi ria megucera ri gutire mundu utangia guikio kanua gake ugi atiriri na ariko haha ni mwatwikireire kina ni mwatwikiire ona na urinde mwako ni mwake riu mwaka ucio wi mwake kuutharia ni gukorwo wina hinya riu ugakora no challenge riu ona ni gondera kuria atiriri ciana corwo ciana akwo ona tiga acio maroka maringi ona gwakwa riria ndakorwo ngira fundi ri na ti wira wake muru no muru ni akomaga ugeciria murango ucio ri hai warora o hau fiu kai hatangikwo no mundu agika ati nigetha atigirire ati mathina ta macio ma gucenjia uria mwakire utari na njira nguhi mundu anakwa agicemania namo mathina ta mau mekuo tari ngikuhe example imwe ri he mwako munene muno ndiraka kuria witagwo Austin Terrace Garden kundu gwitagwo Joska ni Kangundo Road ugakora mwako ucio ni mwako munene no ugakora hindi iria mucoro ucio wacorirwo ri no wariganirwo gwikirwo exit mirango ya na thutha no customer moko kaigwa ni marauga no hindi iria tondi de engineer ndoka ngirora ni tukuona ri tukiuga ri wi ha ni tukugeria gucaririria njirenge niguo murango uyu ugie niguo mundu uri okuya nyumba wa ikareri akaigwa ni aiganire na murango ungi wa nathu ciacorirwo cikiaga murango wa thutha ni ciagire murango wa thutha riu no nginya tungiarorire haria customer kuingirira niguo ahote kuiganira wega na niguo mubango uria riu ndi naguo tha ici te Austin hitagwo OTG tondu niguo mubango uria riu ndi naguo tha ici kumenya uria tugucigathikana niguo cingire ciagirire niguo mundu uria guikara kuu ne kuigwa oh yes ndi gwakwa mucii na ni njiganeire haya engineer na gikeno kiugo tha tuna kio nikio ngwenda uheo kiugo gya kukia muico thengio tukorwo tugitiri handereti mathaa batitagira ona mutongoria thengio muno thengio kiugo gyakwa kia muico ni kuga ati hari industry no ya construction ni nene muno na ni ikoragwo iruthiririo ni andu aingi muno no riu ni gukwenda andu professionals mangihota guikara makimonitaga na kuroraga wira ugakorwo ni wira wagiriire niguo o kila mundu haria aingira akona ni hagiriire ni wega muno mwirori wa Kameme TV cia miako nikire ngiuga ni ati ni ukiwi ni njaragia na itha wa Njuguna muno na muthenya umwe ngimuria itha wa Njuguna niki riko riri riaku riathi kuhana na tari uri ungi kana ritangia kwao akinjira murio thikiriria ndiakagwo ta wakine no murathire ni wiago kinyage muthenya wa rucio ngai arokurathima akugitire na thi na mbere gukwanda ndorithia wonjoria waku ngai njega thank you muno asante